Inoro FM onanige sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi nwe hete wega fiu otule nyendete. Wa oneno yakwa ni njega fiu. Hau ni hega reke nyambe nyuma gare we warekia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira. Amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira. Ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera chufa yaku ya soda ya Pepsi. Urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia chufa yaku ya soda na wihotanire airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijithekerie ni PCLB number 000258. Joy wa Masharia. Alright, tiyo tagaja good one. Githani gya kuihuria kuri muthenya wa Friday tariki 5 mweri wa September. Tuoka nigetha tuihuria tukiri hamwe ni na wengi cihande wega atha cia gugitigana no twina DJ Mark George Musa Pere nani mwingi ya buda uhurukie. Wewe nimekuom umekam hata sisi tumejaja nikita tuihuria tuwe hamwe umuthe tugane let's talk more music kwenye kwero atia utiri na uru kasarani maze kuko chonjo tiga kajamu karia kauma ko ure tiga kumana kajamu kidogo ma haria githurai kinya hau kasarani ni ndu wa mubira ana ni kuo Joy anyiteirwo aya by the way amekamatwa na traffic amekamatwa no kaida gatari coho ri hata ukorwo akinyitana na ithuĩ imwe kwa imwe tuihuria twi hamwe kabisa si ndio kabisa sisi tusonge nayo kabisa siwekele hiyo kitu bana twende basi pandisha kitu pale wapi huko eno haya Inoro's finest DJ Inoro's finest DJ George Msapiri. Niraigua tengi umathino thinga ikarage kwa mweri nyambe njeherere ndwari ya mengorota cia muruthi aria matendaga kuona mundu ureyukiriria monoge samara motore kafamendie mwana thine karigo kamenda gatia na matietwika murungu ndagia na mwiri ukangotha ningi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko nani mwingine wewe DJ Mark George in the mix. Ngoria kai kainya tana uro katigire ruciaro andu amuhae na wiru gitokoya nio gia ciana mundu mutangeria mothe gokinye rucia tigite ngai tondo ndemoi mwana toyo ikana age baba nyune watho waku ndagia na mwiri ukangotha ingi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko aina wayangalai uliona mundu toyo nenda turimbo twiri wambia gwethorio kunina urara utari toro ugiciria horo wakwa ukire na gutukire no muhae wa gakuhi urenda kwegia niki na ndorathimirwo wini uyu wakwa ti munyaka giki giakwa ni kiheo ndagia na mwiri ukangotha ningi ndahinjoga theka akorwo ndiaga kwanyu thie imukanyire riko
time ugiona rwathi witũ nĩwoyũkĩteo takũnjĩra manyitanĩte na peni gaitũ mena mĩtũkĩ kwĩna riboti oko na ihenya twambe twinũke kwĩna riboti oko na ihenya twambe twinũke twakinya mũciĩ twakorire andũ aingĩ aitũra o mũndũ arĩ cuguri-inĩ ciake maitho na mwena na itaneciria nĩ atĩa kũrathiĩ nĩho ndaiguire athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho athuri arĩ makĩng'ung'uana ithe ndarĩho Inoro's finest DJ Mac George Msapere rĩrĩ okuorota tema mũtino ningĩ nĩ mũndũ ũrĩ kũngĩruma Ngai arathima wona watĩ nĩanyitĩte gita ti wa kawaida nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo nĩ kĩũmbe kĩige hau nĩ Ngai na bata nakĩo DJ Mac George in the mix. mũndũ gwĩtĩkĩra nĩguo kũrĩkĩa gĩakirĩte itũra igima magĩtigwo atĩa ona maithori matathirĩteo cio maitũ Jane akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone akĩrwo ndangĩhota kũmarera reke tũkĩone acio matindaga makĩũrĩrĩria ũrĩa ndathire wamona mere atĩrĩ acio matindaga makĩpĩrĩria ũrĩa ndathire wamona mere atĩrĩ ndĩrĩ okuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku Maina Tubro endia suma biũ nake Chris wa Quechcap endia kĩrĩa endagia o mũndũ ahĩnjio nĩ make kana atia Sami Watts kũrĩ andũ moigaga nĩ ndathirire arĩa angĩ makoiga nĩ ndacuirie kĩrĩa ndĩrĩ okuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku mũndũ ũngĩerega kũnjũria ĩmaina waya nĩ-inĩ nĩ arĩ mũndũ mũria wamenya utadu ende ndatuĩkire mbicĩ gwethera twana ũguo tigaga gũtinda ũkĩnjũrĩrĩria DJ Mac George in the mix ndĩrĩ okuo no ndĩrahĩnjio nĩ makwa onawe hĩnjio nĩ maku njũkĩte ngĩũragĩrĩria ĩkwa nyina wa gathoni kairĩtu kairũ gaceke na njuĩrĩ ta ya morana athenya ya mũciarĩre mwandĩki ta nyonereria tũnanĩire na gathoni harambĩ-inĩ arĩ Nyĩrĩ atongoretie kwaya ya cukuru ĩrĩa thomagĩra aithĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri gathoni akoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri coni nĩ ta nyamindigi nokĩo nyumire cumbukia kĩgia andũ njathĩrĩre gathoni na kwaya yake makiumĩra ngĩmageithia ngĩmunĩra ritho kana nwetĩkĩre twarie igĩrĩ akĩnjĩra ti mũrigo ngĩmenya thĩga nĩ arua gathoni nĩ ngwenda atuĩke wakwa wa mbũri mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga mũtumia ũtana mũndũ no ta nyamũ ya gĩthaka mũtumia mũrogi mũtumia wa mĩthaiga
mutumia otana mundu no tanya muya githaka. Inoro's finest DJ Mac George Msapiri anakerika riakwa tondu mwarika kuhikania nikaba mundu akihikania oragie ngai wake kiuria airetu aria me thiku ici nio gigukira ndarira uria gata memenya gigwitaga switi munyeni ndiraruta wira wene ni wira wakwa niĩ mwene rega matũngũire hitho tondu mugini mutare niguo ona kindu kiahenia ndugecirie no thabu ni wega ukihaica ngari ukambaga guthoma kibau mutumia murogi mutumia wa mithaiga mutumia otahana mundu no ta nyamu ya githaka mutumia murogi mutumia wa mithaiga mutumia otahana mundu no ta nyamu ya githaka. Dasema nirie na muiretu wahana atari dini ndonore hakite rangi ngiona kari bibi Zayuni ndamunira ritho githaka ngiaria na rũthiomi rweru ona ngĩnjũririe rĩtwa rĩakwa ndingĩririkanire thutha wa kwaria ciugo igĩrĩ nĩ athiĩte guo andũ gũkĩonga kĩnjĩra ciarĩtwo nĩ nyina mwĩrĩ wake ũtarĩ thirĩ kĩnjĩra gũtirĩ ũndũ atangĩenda tiga mbara ya mwĩrĩ sumethirĩre wĩra-inĩ wayo yathira nĩ gũcongwo mutumia murogi mutumia wa mithaiga mutumia otahana mundu no ta nyamu ya githaka mutumia murogi mutumia wa mithaiga mutumia otahana mundu no ta nyamu ya githaka. Yeri pandigire na matharau ugikombora agithura ifotefo ukiuga kwenda tumaica twisama tunini twega ta thimũ ya Caina tunini twega ta thimũ ya Caina waigire kwenda tumaica twisama tunini twega ta thimũ ya Caina rĩu rororyo kũrĩte kwĩ maitũ mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Tukisonga nayo hadi tamati. Nalugeni timu muno makeria Mac George. Nera makiri mitambo-ini andu aigi orokuka tuginya kure mwena wa Facebook page live ya Inoro tu live. Ana mwana wa TikTok tulio live. Anasema tuko pamoja tena kabisa, sana. Kabisa. Aga mutukani mwega muno makeria. Tusonge nayo hadi tamati. Niguo. Ureke kumenyithia njega ndeto njega. Ndeto ya ukui. Njiraji hokeku, njira thurime. Na ina ukui ni njira ya ukui. Materfa mena wigiriki sawa. Indo cia kure, irio rathie kibarua ni wega ugakuo na njira ina wigiriki. Ndira kumenyithia ndeto njega ya Wigo. Wigo. Yes. No wigwatire Wigo thini wa thimu yaku, kwitukira haria ha Play Store, ona kana thini wa App Store, download Wigo. Yes. Kana hiyo tumeretwa Wigo kuri 20425 ukuona ushaba, ona indo ciaku ikuona ushaba. Wigo, let's go. Inoro FM shesheni yaku we. Jomo wa Nyathira. Joy wa Macharia. Tuko tukinyithania nake wega kahinda gatari coho ne kora kinya kundu guku orore muturiko getha nake tumenya kuria mundu gwitwo Joy akiri sindio. Yes. Tutafutane naye. Ndio. Riu aikoro wene wandikitwo ni thirikari na rimwe maundu ni magukoraga mahinahi muno akua karwara kana hihi ukanyitwo ni ifata ria mbeca ndugathine ringi amu my mobi ina kusort Mac George nyite haha wega gutire maratathi urabatara gutire referrals gutire payslip urabatara nigetha uheo ngombo urabatara no thimu yaku sawa sawa ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000
iria ikarengwo kana mbeca ikarengwo thini wa mushara waku sawa sawa ala ruko yandikithia niguo uheo ngombo ya hina hikuria kwa MyMobi ukiri civil servant kana emergency loan urabatara kuhura thimu yako kuhitukira star 531 hash ni star 531 hash na ukayandikithia rungu rwa ndagika imwe ukanengerio mbeca ciaku oro wega dikana oro ingi urahura thimu yako kuhitukira star 531 hash ukanengererio mbeca ciaku MyMobi quick cash bila drama wewe uko sorted kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira tuko tugethana na mundu gitu Joy kare agikorwo ari ni ngunete ni kugeretie kunjetha Mac George na no giatu kimenya atiriri huyu musichana ako wapi Kajoy kaka wapi aka kasichana Rachel Jenga akiwa upande wa Baghdad amekusalimia na kugeithia muno makiria na mundu gitu Nyathira Jomo haya na kekire mitambo ini wega ta wega na ni ndona mundu wetagwo Morris ni ndamona hare na Garuya na mundu wetagwo Jonathan Kinyanjui kabisa ndamona hare mwena wa TikTok na mundu wetagwo Fanko yes George technician witu ne guteithio muthi ndrona ha ina mereire ahurite munduru God wa digital Reda inyanya ketukirikana mirongo iri na mugwaje gukucakurite ni session hakuhi nawe ino FM shuo tu ino tana nije tawo Jomo wa Nyathira na nije tawo DJ Mac George Msapre nani wingine wewe atukagabe gutuna ha sitoka sauti madenge wanasikiza wewe mbona unasikiza hebu na watambue hao madenge wanasikiza nitaona pale TikTok najua nakuja mpaka Esther Karanja namuona pale nimesambilika tena sana upande wa Cairo amudo geto Esther Du na kakiri mitambo ini Esther Du ni spelling ne Du D U U Esther Du aya kabila technician hito gethanite na mundu geto Kajoy haya piga basi Gordon haya basi ana Gordon oyo na baya Joy office na baya Joy korogo 011 watene 011 ni ya juzi what 011 tiria ege na gite masida mabiri anasema nini Gordon tukicokeria tuko tugethana nake si ndio tukuja kutafanana na Inoros finest DJ Mac George Msapiri Ushike John wa Jeni aya wana viture kango esia mekoro tumekoro toire tutwe thiko ici ungetuona twe akete mara nini kimeenda na mbele huyu technician bona unataka kuharibu kekoregete kurogi kawa kamaguru where were you who are you answerable to ala tutiko kuhorera karibu sana Joy wa Macharia call me when I'm here tukupigie simu call me nikiwa hapo ni simu si nimekataa kupiga nduhurire ni areka ndirarutarira muthi ndugicoke mucamanio na ni uretu by the way no kule kwa munene urabatie tu urari gari tana Mac George yatewe ni wagia mwene wenda mwakina mbeca tutitigagia ukarwa imwana vitogore kendo ukiinuka muhuko nduri ona teni tigana tu mwana witu urora gwaku tumekuru rora twana kuorera tumekuru tigana tu mwana witu urora gwaku uraigua saimo wa mataki wajeni waigua
Ndaigua niengĩtwe ta mĩkũrũ nĩ kanini no geciragia ta cũe arũme atano na gũtirĩ ũtaothaga kwĩ wa njuĩrĩ wa nguo na ithe wa ciana na wikendi gakahũrĩra njoroge wĩna kwĩ ithe wa ciro tũthiĩ mũgithi na ndũgatige ing'otore cia kanyama kĩhingaga ithabu rĩrĩ rĩa wikendi Mukarabati ahũra micori ngaringĩte gwaku mũkagũme na cati ya tano tena na hingũra mũrango agathiĩ ta ndege mũcemanio rĩrĩ ũmwĩre kũrĩa woima na ũrĩa ngĩ ũingĩrĩte gwa kairĩtu ũkahonokerwo pole kwa kazi ũrĩ naguo tũmacuka nĩ white mũkagua hũra thimũ kamĩikia rungu tũmĩkũrũ rora twana kuorera tũmĩkũrũ tigana twa mwana witũ rora gwaku indo cia thĩnĩ cia thĩna itikoima kuo na cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo mbeca ti thamaki tuokire gũtega tũkainũkĩria gaita macini ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Kamau ũrĩa kũrĩa North Carolina USA gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka kana wone ngĩhoya ũiganĩre na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka gũtingĩigana no mũndũ na make ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Samburu ũrĩa kuo mũthamaki ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩnjũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabacaina ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Eli wa uji ũrĩa Kasarani maternity awone tikũrĩrwo ahũrĩirwo kana gĩthecererio ta gĩkĩngĩ tikuma takiuma ono koima tu njĩra kana kiuma wenda gũcoka ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ Jama wanda mobile paper Wendo wakwa na ũthiũ atiganie ndĩandarie na ũĩ wendo witũ twendanire twĩkĩire nja Wendo wakwa na ũthiũ njiguaga Inoros finest DJ McGeorge Msapiri. nani mwingine wewe Wendo wakwa na ũthiũ atiganie ndĩandarie na ũĩ wendo witũ twendanire twĩkĩire nja Wendo wakwa na ũthiũ njiguaga ũru ĩtamenya wendo witũ warĩ ngongo yotaũkĩ Wendo wakwa na ũthiũ atiganie ndĩandarie na ũĩ wendo witũ twendanire twĩkĩire nja
DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Kuihuria. DJ Mark George in the mix. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Muthenya mwenya wa gikeno wape nduru ya Inoro yaithia mundo ukagumumunye ukamwona uyu Unie bwana Mark George we soka mwena uria ungigwite nigetha riu uke wega nake Mark George na tweng'erie rwimbo ruu haya no nake na waigua Haya, pull it up from the top DJ and come back again selector. Nataka kuita mzee wangu huu upande. Nikiko kwenda rugari yogwa.
muthenya wa gikeno tukene ikaiwana gaicukuru tugereria itwe oya mokonego wape nduru ya inoro ya ivya mondo no oka ogere mumunye Jeketia gomumunye ni nyota nali gisuko oka mudo tagwa kwene gathi kuhurukira ku Kugule heta mukanye. Kari kimukanye gya biu. Yani no ugire. No nyite karakara uguo. No ugire. Yeni. Ya. Why not? Kai, mutumia ene. Nani kire muthuri wene? Nje kitakinyo hiki wa kanitha. But area silver, what happened? Tiny gold. What is happening? Things change along the way. Arugwa ne guthiana ikuru geciria guthuka na Ivasha. Ino ni amwe no rigo. Do. Bethe. Sihane. Eta go DJ Mark Jones ra tukinyire beganda inya na ndeka 42 uko ni kwa Inoro FM na muci what ginotana tabarira ni thaka muno makire tabarira yako ihoria muthenya omothe ni mumaheire cigi zenka utire mura maheire zenka tugweteire be ukena na kingi nona nigetha riri tuko turi ingi niga turi ingiri tuhene ndete turi ithuothe hamwe cigi zenka we hakisi unakuwa muna sauti kubwa asante zenka tiriri gutire kindu kiega Mark George hindire othinete urahoya wanyathira kindu agakwira ndari ona ki ona ndururu ni ro mukomba ti ndia kona cio na handu haukorwo na stress iyo ri reke nguhe cigi zenka zenka yandikagwo ZENKA zenka oguo tu wona wa me download ri ku register ru nikuo guku ni hari Play Store yes Play Store kana App Store kuriga na thimu ri urahuthira wana wathi ku register ri ndo gituna namba yako ya thimu na details ciaku hari handu gwitio promo code wandike 12 joy 12 na JOY 12 joy yes 12 JOY yes eyo niyo promo code yes 12 joy eyo tu no promo code yes wewe mginya hapo 12 joy yes 12 joy na kegwire atire makuhuragira thimu acha utida thi magikwiranga ki atire hagathire waku kana tuke tugire mahuragire susu anyu thimu negicagi mahuragire brother ciaku na maex maku mahuragire ginya mtu usu waku kumira ati wina gathiri Zenka wafanyi hivyo si ndio Zenka wafanyi hivyo na plus kaundu karia kangi kiega gukwira ni atiriri hindiria wakomba na Zenka ri ungimera ni kuriha wiki igiriri uremwo ni kuriha na wiki ici igiriri ni makuongerera thiko as long as nyogothi hau app-ini na wongerere uge ni urenda kuongerera thiko are we together yes pamoja are we together yes we are class yes we are teacher good really kile fatiri wika no gwika ku download Zenka app wona wa download Zenka app ukiregistithia na wikire promo code 12 joy wona wako mbere ria mbere rihana ihenya nigetha ukorwo ukiongererwo kindu gigwitwo roni limit Zenka ni mambo yote naitoketio ni CBK na all the time ukaririkanaga Zenka ndiyo kila kitu kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira omothere irathina Friday gukoragwo Friday na mari ni kuhanagiriria tuhe icio nemeru Friday ri kimenyi Friday koragwo rwi muthenya kwihariria guthie sherehe mwalimu wa ngothi igo soko sino ne mwalimu na yo Monday ri ikoragwo ru tukuinikiriria sherehe nigo andu manasaga tau ne hogo datuke thank you thikiririe kiroko tabarira ya hagaria no mekire na ithuo muthi matima na content mutumia wa wigi na imono ri wikira ka imono tutukugweta mundu wikagira TikTok corner ya wikaraga haha urejirwo box ndakihanaga uria riu andu makihonagia hangovers arahe uhindi yo ndakihega mara moja na kimara moja agathikiriria pio atarwo ni agukimeraga ati uria Njohi ati kuaga mundu mutumia riu uyu wikara mwena uyu ni worerana wa imono yes na wigi no ni akinyire handu agweta ni njiguire Nuiguire? I heard. Ati isi riu no mundu ungemenya ri ni Joy wa Macharia. Tareke ngurwirire. Tajira baba. Bas.
rekei okorwo nĩ twakinya kĩhunjio tũkanengeraga mũturi wa mũirũ kĩhunjio mena kamonde twakinya horo wĩgie nyĩmbo tũgatigĩra DJ Mark George ahũre twakinya horo ha kĩhonoko karwĩmbo ũhoro wa njohi na hangover itikahutio nĩ mũndũ ũngĩ mũndũ arekagwo kahũra content yake iyo nĩ ya Joy Joy no ũhigĩrĩire ndeto ici cia hangover hangover nĩ hangover management kauma ningi ujigirire atanga uthulukie mahiga mato by the way hiyo sikupenda hata kidogo na nio ndiretha nguthakire because ikikwira atiri wana wanywa njohi kwi mawigwi matiganu ni kwi mundu igua kunegena karia gathi akeinaga kakoma na ni kuri andu na menda tu okurumana kuri angimonaga mbara araigua tu riu on top of the world no riu haha hangover ri rimwe mundu ugeragia gukiria mutogo ruciini wageria gukiria mutwe ruciini gathuri ri ndungihota gwika atia ukaigua mutu agiatia riu ni gutura uturite ugatura hau niho riu thiaga ugatumana ukera mutumia atiriri mama wageti tatuma muriithi agire dawa cia tutawa twa mutwe twaruo ni mithemba mingi nicio ni kuratuika atiriri uria mekaga ri ni tondu wa ugwara igwa renda gutengera mucemanio ne uma na kaundu no ndakwira rimwe unywa ukaigwa to thiete another world aria manywa njohi ni megutura ta Joy wa macaria iyo mucie wako ukiingiriru no igwa mutumia ucio no igwa mutumia ucio borio kina uma toro hindi yo tutiukiraga tena hata sikuwa nimeamuka by the way tusizoeane wewe mwanamke please let's not get there we hebu endelea kuvaa wigi zako na uvae muno imono na ukae kwa ikona yes pale uzmali umezoea TikTok na tumutaririe okondo hangover management unyamaze uhoro wa hangover kunina hangover nyoks tugutaririe haha no kuruta roko uguo tu utire hindi ungenywa dawa ni cirathukia mani ya ni mani kana nini dawa ya hangover ni kuruta roko dawa ya hangover no kile uranyuaga ri thina mbere na kunywa wachana na maisha yangu please please wachana na mimi please hebu please mtu wa mind ni bwa tadakaraga ni hangover cia baba wa Bugereshe huyu tigana na mucie wakwa nyoka wachana na mimi no ni wikire gakuhuti uhoro wa Joy turugeretie kwa uhoro wayo guku ngaremu ko mwena u ndiguago ndiguago na atia ndikaraigire no ni gwenda kumwarnya mitambo ine ndimukanie hura neyo ndu wake muka name no muciari mutware kahoro name ningiaririe ma ni harakinya handu tukamenyerana muthe mwari sigana mashabiki maugaga ni ndirathukia Inoro uyu riu thitiwe arathukia ona ndaigire Jeff guko akigamba kaundu keho kati ya watakao hedu aragamba rusini tugakuona thini wa Jeff kilio changu cha muda mrefu amekisikia hello jomuna ni wora hello yes musiari atiriri jitagwo Jomwanya thira good nani jitagwo Joy wa Macere na guku ni kwa Inoro ndari ambia tutigia kenu tabiotiga please ni hakwa Joy wa Macere digacoke kuheana example ni nyua Jomo tariria mutumia uyu ni wekire wega muno ni kuhutia ndeto cia mutumia uyu cio horo wa hangover no hindi ingi ukambaga kuhoya content iria original dawa ya hangover maitu witu ti dawa cia mutwe no kuruta roko ringi kugutia kuhenia athikiriria utia kuhenia mara moja ora ni tukumuhuragira kumukania kana uramuhurira ko ni ndigacoke we mutumia uyu nyina njogona amuthereria ni ati ni uthuthuria uria wikitwo ni marigitari na to guku Kenya ni tondu inyu ni muregaga guthoma mabuku ni kuratuika ahuthiri a njohi ta inyuere ni Jomo ana wewe usimuongeleshe unaogopa tathina mbere mutaaramu inyuere oro na mwari wa ithe witu mungiambia kuhuthira dawa gutuikaga ni murenda kunina kurio ni mutwe mwarara mukiurura athukia higo na mani atiriri maite matingiagera tareke tukurie yuri ni riu hau kiroko topic ni nguingagirira au matoro na gatheti ndikunyandikite kugaga atiriri wira-ini kwanyu ukagweta mundu wona riu
niä ndiugire for example niä ona ndiå mwaruta ona atä rä handå må gwetirwo haya ithuä tå ngiuga mwaka å thiä te rå tha maita matandatå no tu nä å we å turagwo oragia kä må tingä reka ngome na thayå ma ngai hakwa ndä renda gå kå ria atä rä rä nä å kwenda njuge no wabundithirie njohi njuge ayo ngiuga ta maka nä tå kå butwo ake njuge tondå wa rä nine mwaka-inä å ro niä ndä renda nä getha andå matigä kuga nä ndä rathå kia andå gå kå rä mo ndä ronire riboti irarekereirio igwe riboti ĩronanirie atĩ nginya må nene witå ararä må horeru arathiaga å må nene Jeff ndakoragwo na maå ndå ici arathiä no iraria nginya iratiaria no igua nä aratå igua tarä na mbia wega ora na thimå yaku nä kä njoä atä rä rä kaä atå thiä na mbere riboti ngä kå ribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Nyong'o wa Kata nayo atä rä rä hena handå tå ranaigua hau ha riboti ĩrauga atä tondå nä å kå rä te riboti ĩrauga atä rä rä tondå nä å koretwo å thå kä tie andå aingä o ta å rä a å wendete tigä ria må ndå å rä rå gamaga ithenya-inä inoro na rä u tå tigie å arä må turi turi na wambä rä ire ngwendaga tå coke harä ha kuonio njohi hau tå rä kie hau tå therie hau tagia itabarä ra nja nä ndetwo kamå cemanio ya atumia ndä rarä ria igua ngenda kå igua hau niä ndikwenda kå igua nani nä we wanyonirie we niä horo å cio ndina wä igä rä takä rä na nä ndä rauga nä nä ndonirio ngä kå ä na arata guothe nä ndä moä wa karä ndä ucio ngai wa karä ndä we na wa karä ndä nä wambä tie mbere wa karä ndä we nä na experience nyingä wa karä ndä no amenya gä bå na kä amå ratina ndangäigua kä ndå ndaigaga thä arågamaga å guo cani ndaigaga thä å rå rana andanyuaga na rå hä a agambagia kamonde amakire arigagwo ngai å nä we ndaheo twä kage nake na hä ndä ä yo å guo aranyua å guo acoke twarithie ngari ndangä igua nginya thiå rå ra nanengero kanyamå gakå ga kabkobru gatinanagia kä gatithomaga akarä ndä å yå gä karaga haha nä niä ndä ranyuä te gakirathi kamwe tu ngä igua thiå rå ra ameni yakwa ekwanja å cokete kå ruga nyamå ä yo ä karega kå hä a må thikä ria Inooro FM nä tå kwendete må no nä guo ngotoni må no må no thaici ciarä te wega thaa inyanya kaä tå kä reka 50 na igä rä acokete gwä tua atä nä oä kå ruga må ratina erä kwenda gå tumania na gå kå atukanä tie na kä må thenya å cio ä hena thuri arehete hau matesta metao matesta tiga matesta akomba gå cama hena ũmwe wanyuiri akĩhoera ngari ya ngondori atĩ reke tũthugumĩre marorete na kũrĩa ngondoni må thenya å cio areire ngaraji ngari ndäumire harä a yarä ngai å yå athuri areceraga na themakatie konani nä må kana må cere kå ndå kå na må thenya å cio twareirwo nä nda na ndararä o we na marä u ndiambaga kå mwä rorera Inoro's finest DJ Makiodi Msafiri Ngaziro 21 Shiroka Moranga DJ Mac George in the mix Ni dera irae siroka na ne korota direte kia maitho makwa ate ndirona kamau ndirona tari gefie gacoka ngona he mundu direte kia ate okae twarererie tucokano nikiege kuingirae wale one ndawekinya kana netera waetia magoro mahikisana ukiona we mugimae mundu muruga rutawe na kwera tigo korumae ugimare tio ni urimu nani mwingine wewe Deresiria maige morue na mawega wanatika Dirikana muthewega eta ABC nginya zedi Kana emwe nginya kirie kamenya de mutwa mwega Igero tatu soka nwae na menye dire hakiri
mundu aikarie kiwanda soka kwe maito gitanda kothi gicine nawe ugicoka yakwa nyunya ndaroka ri mage waru kerwa utse hithika munene wanumaga nikakirae karemwo ni gukwariria wanyuaga nginya tukoe ukaremwo ni kuinuka ehanaga takarimoe gikuruta ni mutaro witamuka more uwe komereria thi no wendo rimwe wararaga rumue na hikimikakira ona rethiti cia rumue maithori no metekana ruani endagereire na kĩeha kĩingĩ kĩa ngoro na kũhenia wakiwĩra kumera Ikuria na arĩa maitũ arĩa tũciaranĩirwo marageria kũnyenjera irima iriku nĩ ũndũ wa mang'otore o iria imwe ciendirie mũrũ wa Ngai na mũcara wa mehia kwĩrenia nani mwingine wewe nikĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiruta wa kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri ũnapa no mũtũragia Oreni Sara ofici ya mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya mũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ madamu agĩũka mũciĩ ũima ndarĩ kĩndũ na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ andũ a gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiruta wa kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri kwa mundu mũgomo kauga ngĩgĩũka kĩgege nĩguo mũhote kũmumunya cekeria mũthuri ũyũ wakwa Ngai ndĩmwĩre mwĩrũ wĩna mambere nĩmwate inya ona inyanya mũtingĩona igerirwo cimagana mũciĩ wemũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake ngĩkwĩre gũthomithio nĩ ciari na thĩna thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra waikarire na wemeri kenda na ndĩrĩa mĩnoga kinya gĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ woĩ twĩkwaria kana gwĩkara kĩoro gĩũka gĩkũrero gĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru mũrimũ na tathũngũ wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu kĩnjĩra atĩ ndarĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo kwa ciana iria itarĩ ciariao thĩko ĩgagatema monari ciarie kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩa ciari ikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo Jani Ndegwa Thank you Mark Jones Musampere DJ hakuna mwingine kwa hii dunia I am telling you noma DJ mnoma Joy ni mnoma pia mimi ni mnoma chana na siwezi atuashi hiyo wewe endelea Mark George wewe endelea Joe Masari ni mnoma DJ Mark George ni mnoma wewe Kwa nini mnaniruzaga nini yake nĩ tondũ wa rĩrĩ aragia wenda no amenya utimenyaga hĩndĩ ũrenda kwaria rĩu no nginya tũkorwo na ithuĩ rĩrĩ tũcu ndĩkũgwa tondũ ndũrĩ na mood ũreciria Mark George atia gũtũra gũkũ ka rĩmwe wiki kengwĩre ĩna sũrĩ nona sũ ĩno ndĩkũgwa tondũ ndũrĩ na mood tafadhali ũreciria Mark George atia gũtũra gũkũ aya gũkũ kũrathikĩrĩrio makani tũrecokera gũkũ ya thank you hathikĩria Korea kodo gũgwĩtwo Facebook thank you so much nĩ thakenda
twambe tuthikiririe mohoro na njira nguhi na Auntie Fidelis. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Aya, weka, kaede. Inoro mĩaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda tukwambĩrĩria na gũkũ mũciĩ wa Nairobi kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 29 arahonia nguraro njũru thutha wa kũrengwo guoko nĩ batoni ya imwana mwena wa Dagoretti ya mũhuro. Johnson Njenga Chege arahithũkĩirwo arĩ mĩhang'o-inĩ yake ya wĩra thoko mathaa-inĩ ma ũtukũ. Na nĩ ũndũ ũrehete wagagu gatagatĩ ka ahũri biacara makĩenda thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri, makiuga imwana ici ikoretwo ikiagagia mũingĩ na ahũri biacara itũra-inĩ. Mwĩkũĩrwo ũmwe rĩu nĩwe ũrĩkĩtie gũikio ngono agĩkuruhanio na ngero ĩno kũrĩa ahingĩirwo ceceni-inĩ ya Kikuyu etereire gũkinyio igoti-inĩ kuma gũkũ Nairobi. Mwandĩki witũ Inaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Aikari na ahũri biacara aya a ndũnyũ ya Dagoretti marenda ũgitĩri kũgacĩrithio thĩinĩ wa itũra rĩu thutha ũmwe wao Johnson Chege wa ũkũrũ wa mĩaka 29 gũtinyio guoko nĩ batoni ya imwana arĩ ndũnyũ-inĩ ĩyo mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya. Marĩtwa nĩ Hana Wanjiru wa Kariu, ndĩ mwendia wa gũkũ thoko ya Dagoretti, na ithuĩ kĩrĩa twĩna thĩna nakĩo mũno nĩ security. Totagire ndio mwanake ũcio aratemirwo na tũraigua ũru tondũ nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, na rĩu ndagĩka ĩno ndarĩ wĩra angĩruta ona ũrĩ. Na korwo no tũhote kũgĩa na security njiganu, ithuĩ no tũkene, tondũ korwo okorwo nĩ bangi ĩrĩa nyuagwo gũkũ na ndawa nĩcio ithũkĩtie Dagoretti, korwo no tuone mũndũ ũngĩtwehereria ndawa ta icio matingĩreka gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire. Koguo ithuĩ no twende security njiganu ĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia ithuĩ enyewe, ona tũkĩinũka no tũiguaga guoya. Rĩu marenda honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra nigetha gutigirira ũgitĩri-inĩ wa gacĩrithio thĩinĩ wa itũra rĩu na marĩa marigicĩirie, kuona ti rita rĩa mbere kũhithũkĩrwo nĩ batoni ya ekinaĩ. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Kamande, ndĩ Dagoretti gũtirĩ na security ona hanini, nĩ tũrabatara security twĩta onjoria tũkahota kũruta biacara. Aratemirwo guoko nĩ a certain gang, marathiũrũrũka gũkũ magabora andũ magĩthecanaga na tũhiũ. Tũngĩũria thirikari take action on that, itugitire twĩta onjoria a Dagoretti. Oroho morĩtie thirikari gũthugunda mĩeke ya mawĩra itanya-inĩ rĩa kũnyihia ciĩko cia wĩkinaĩ mĩena ĩno. Na mambe macarĩrie ciana ici mawĩra ma kũruta, tondũ mangĩkorwo mena mawĩra ma kũruta mũndũ anoga athiĩ ũrĩrĩ nĩ gũkoma mũndũ akomaga. Koguo nĩ ũndũ wa kwaga wĩra wa kũruta no mũhaka mũndũ agakorwo idle, na idleness nĩguo rehage mathĩna macio mothe. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Rĩrĩ wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza ũrathiĩ gũkinyia mĩaka 3, ambunge a mwahu wa thirikari mathiĩte na mbere na gũtetera ũruti wĩra wayo. Na makĩaria marĩ mwena wa Murang'a, ambunge maugĩte mena mwĩhoko a Kenya nĩ makahe thirikari ĩno itĩna rĩngĩ nĩguo ĩhote kũrĩkia wĩra. Kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa GAF mwena wa Pundamilia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩkuo gĩkundi kĩa ambunge mwena wa thirikari kwanjia mũmbunge wa gũkũ Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua, ambunge Betty Maina wa Murang'a, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra, George Kariuki wa Ndia nginyagia Maina Karobia wa bunge ya Afrika ya irathĩro mekinyĩtie. Haha magĩtetera ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria rĩrĩ ranina mĩaka 3. Mwe na harĩa twambĩrĩirie thirikari ĩno nĩ mũĩ twaheirwo ehenju biũ, na harĩa tũthiĩte tiga nĩ aya marathiĩ magĩthũkagia andũ meciria ta kĩndũ gĩthondekagwo na mũthenya ũmwe kana mweri ũmwe. Twĩ harĩa tũthiĩte to maũndũ marĩa tũreka tũtirekĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gĩtũtireka to twĩna mbeca. Ndakĩheo mĩaka yake 5 ĩrĩke angĩkorwo twĩ maũndũ mũrona tũgĩka na nĩ mĩaka 3 tũkĩrĩkia mĩaka 2 tũtirĩ ho. Kenya tumeamua tutakaa ndani ya serikali. Watu wanakuja hapa wanapewa kashesha, wanaambiwa sisi tumefukuzwa nje ya serikali. Tuko na possessions kabambe. Mtu wa Turkana akitaka pesa yake ya barabara iwekwa kwa budget anaenda kwa JK. Mũmbunge George Kariuki agĩtetera ũthii wa na mbere na makĩria waki wa mabara rungu rwa kamĩtĩ ĩrĩa arũgamĩrĩire ya mabara bunge-inĩ ya bũrũri. Mingi ziko hapa Mount Kenya
Nikiwa chairman, najua rais amefanya bidii chini. Hizo barabara zote, karibu zote, contractors wamerudi site. Na makinyororia mung'ethaniro uria urauga thirikari ya President Ruto igukorwo iri itena rimwe. Nyinyi mnataka drama ama mnataka kazi? Mnataka drama ya siasa ama mnataka kazi? Si mtaangalia kazi. Na ndio maana tunaambia rais wetu, wewe endelea na kazi. Endelea kung'ang'ana na mambo ya SHA. Endelea kung'ang'ana na mambo ya affordable housing. To aria metekirire kuma mwena wa thirikari. Siasa ciao ciatigiro papara ara papara hesabanio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na kiama kia DCP ni kihingurite wobici mwena wa Olkalau Nyandarua itanya-inĩ rĩa gũkĩmathĩra ngumo icigo-inĩ ciothe ithano cia ũmbunge kaunti-inĩ ĩyo. Na ateti a kiama kiu makĩrugũria obici ĩyo nĩ makinyĩrĩirie wĩrutĩri wao gũthiĩ na mbere na kũmũrĩka thirikari na ningĩ kũmĩruta mahĩtia. Simon Ngure na akĩagĩtarĩria. Ateti arĩa manyitaga mbaru kiama kia DCP mwena wa Nyandarua mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio matũũra-inĩ matiganĩte na muoroto wa gũtheremia kiama kiu kuma kĩarugũrio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. DCP is a ground. Wabici ya kiama kiu rĩu nĩ ĩhingũrĩtwo mwena wa Olkalau na muoroto wa gũtigĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũrenda kũingĩra kiama-inĩ kiu nĩ wagĩa na mweke wa kwĩyandĩkithia. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa Mũteti Kua Mbote na wakiri Kĩnyanjui Theuri makiuga matiragũagũa harĩ kũruta thirikari mahĩtia kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia maũndũ bũrũri-inĩ. Gachagua nĩ araugĩte Mheshimiwa Ruto nĩ arakorwo akĩnyitanĩra kana akĩgĩa na mĩario na itoi kũrĩa Somalia na kũrĩa tũiganĩtie nakuo. Na andũ othe a thirikari matongoretio nĩ Murkomen marauga Gachagua nĩ arauga ũndũ ataramenya, no mũthĩ governor wa Mandera na ikari othe a Mandera nĩ kũrĩra mararĩra. Without protecting Kenyans, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene gũkĩra kũmatha thayũ na kũmathĩra bũrũri witũ thayũ. Atuge nĩ ndĩrenda kũ-encourage ciana citũ nini iria itarĩ na ID ciumĩre cioe ID na njĩra ya ũingĩ biũ, tondũ nĩo majority na nĩo magũteithĩka bũrũri woka wega. Ateti acio magwetete thia wa kũheana ibandĩ na mbirarũ cia bũrũri wa Jubaland gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ ta mamwe ma maũndũ marĩa mekĩrĩte mũingĩ wa gagu, na ũguo makĩenda thirikari gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ maheo ibandĩ na ihenya, na oho mbirarũ icio nĩ ciahamũrithio kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Na no gũthiĩ tũkĩraga andũ okorwo nĩ wamenya nĩ woete gĩbandĩ na he mĩeri ĩrĩa wĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ ũkũgĩra gĩbandĩ, waga maũndũ mau tatongoria no mũhaka tũhakikishe atĩ ũkombete trilioni 2 na mĩaka 2 na mbeca icio ũkombete citithiĩte gwaka bara, citithiĩte gwĩkĩra maĩ, citirateithia gĩthomo gitũ, cithiĩte maũndũ maya ũreta empowerment program. Ciĩgiĩ tabarĩra cia ũkũria kaunti-inĩ ya Nyandarua, ateti acio maugĩte tabarĩra nyingĩ iria cieranĩirwo nĩ thirikari nene citirĩ cirakinyanĩrio, na ũguo makĩenda president kũhingia uge wake mbere ya ambĩkĩte icera rĩake kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ciĩranĩro iria ciothe erĩirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũhingĩtio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana nĩ wona ciĩhanda thaa 10 hwaĩ-inĩ wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Kĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ma nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya wĩnaguo kwĩ honge cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia kĩmabũrũri-inĩ Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kũihũria
telefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Thank you kaitokia dakika 10 goko kwa Inoro FM mucio wote ginotana. Good afternoon. Ndarora gogona onani wa Macharia mothe ndarora gona tuli okundu kuria gugwitwo Thika Road wa Macharia B. Get back to studio. Gorono ya Wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na gitio kinene ngunyite ugeni metha-ini itu ya Gorono ya Wonjoria. Bururi wa Kenya ni wikiraniire ngirimiti na bururi wa China ya kumatia thirito cia kiwonjoria na cia iganda. Ngirimiti iria ikiraniirwo kigomano-ini gia kanana gia Kenya International Industrial Expo na kiria gĩikaine ta KIE guku Nairobi. Ngirimiti iyo gatagati-ini ka ngwatanĩro ya aigithia sekta-ini ya iganda kana niyo Kenya National Chambers of Commerce Industry oro ũndũ na ya kuma bũrũri-inĩ wa China ĩgwĩkĩrĩra harĩ kũnora na kĩmeciria ngwatanĩro cia kĩwonjoria oro hamwe na ũcenjania wa meciria harĩ ũgĩ wa kĩrĩu. Abitha mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya aigithia rũhonge-inĩ rwa iganda nĩyo KNCCI Kenneth Mutai nĩ atũgĩrĩtie ngirimiti ĩyo akiuga nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũthondeki wa indo na rũrĩa rũcangagĩra gĩcunjĩ kĩa 7.6 harĩ ũtonga wa bũrũri. Gorono ya Wonjoria. Bodi ya kuramata ugendi guko bũrũri-inĩ ya Kenya Tourism Board kana KTB nĩ rugũrĩtie mũtaratara wa gũthũrima igucĩrĩrio cia ugendi gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rungu rwa mũtaratara wa Magical Kenya arĩ njĩra ya gũtambũra gĩcigo kĩu ta kĩgucĩrĩrio kĩa ugendi. Mũbango ũcio na ũrĩa ũgũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ũgũtabanĩrio kaunti-inĩ cia Murang'a, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi oro ũndũ ũmwe na Meru arĩ na njĩra cia thabarĩ cia gũtuĩkania ng'ongo kana nĩcio hikes mahenya ma maithikiri oro ũndũ ũmwe na monanio ma ũndũire. Abitha munini mũrũgamĩrĩri wa bodi ya KTB John Chilchil atarĩirie gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ kĩhandĩte wega ta kĩgucĩrĩrio kĩa ugendi gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria a matũra mwena ũcio magĩtũgĩria mwerekera ũyũ. Bodi ya KTB ĩtanyĩte kũgucĩrĩria agendi 200,000 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 rungu rwa mũbango ũyũ. As Kenya Tourism Board, we are leveraging on this, particularly collaborating with counties and other partners to highlight this and bring it as an additional to the tourism products that we already know, which are beach and wildlife, that we are highly ranked and positioned, but also to bring this. And with that, we're able to connect with the local communities, meet with guides, local culture, understand many things at a ground level. And there are many discoveries of hidden gems. Gorono ya Wonjoria. Nayo thirikari ya kaunti ya Meru nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na gĩtarũ kĩa Nebraska bũrũri-inĩ wa Amerika ĩrĩa ya kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ, ũthondeki wa irio cia mahiũ oro ũndũ ũmwe na iganda cia iria. Minister wa maũndũ ma nja wa bũrũri kuma bũrũri-inĩ wa Amerika nĩwe Bob Even na ũrĩa ũcerete kaunti ĩyo ya Meru na nĩguo gwĩkĩranĩra ngirimiti ĩyo acerete thoko-inĩ ya mahiũ ya Kĩanjaĩ oro ũndũ ũmwe na kĩganda kĩa Meru kĩa iria. Minister ũcio agĩtarĩria gũkinyĩria mũthia wa mwaka uyu ngirimiti ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩrutithio wĩra, ndeto ĩrĩa ĩtũgĩrĩtio nĩ mũnini wa gavana kaunti ya Meru Linda Kiome gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Been able to have extensive discussions with the team where we can be able to collaborate in terms of beefing up our beef industry in Meru County, how we can be able to acquire skills that can impact the farmers in beef farming. I'm delighted because they have given us very good ideas, especially on feed formulation. They have some samples of feed they would like us to test, and they have promised to help us formulate the best feed formulation for cows here in Meru. We have in Nebraska, we've developed a feed additive, a feed supplement that cows love. They love it. It is very high in digestible proteins. Gorono ya Wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũmathĩire metha-inĩ itũ ya Gorono ya Wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Gorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro
Tukwambĩrĩria na kũmũrĩka ũrĩa na kũrĩa timu icagi-inĩ gũkorwo ikĩgarĩkĩra tukĩambĩrĩra kũrĩa wodi-inĩ ya Nyakio Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua mbĩtĩka-inĩ cia Honorable Ibrahim Waweru wa Njoroge kĩharo-inĩ gĩa Karangatha. Rwanyambo magatindĩkana na Barainya FC thaa thita cia mĩaraho kiumia, nao Green Forest macoke matũngane oro kĩharo-inĩ gĩkĩ na Gunners, nao Kĩhunguru Juniors mairie thukũ magĩtitimũrana na Nyang'a FC thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Naguo mũthako-inĩ wa volleyball ũrĩa ũgakorwo ũkĩrugũrio mũthenya ũcio pool nĩ 2 A na B, kũrĩa Mũkiri makaburana na Karangatha A, Karangatha B monane na Kĩhunguru, nao Barainya matindĩkane na Haraka. Ngucanio ici cia volleyball ikĩambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Peter Gabuthia nĩwe ũmenyithĩtie ici kuma mwena wa Nyakio. Kuma Nyakio tũguthũkie mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, ligi-inĩ ya kaunti ĩno ya FKF thĩinĩ wa pool D, kũrĩa Nyanake cia NYS igakorwo igĩthaka na Mũnanda kĩharo-inĩ kĩa NYS. Vita Plant magenere bila shaka thukuru-inĩ wa mũthingi wa Loldia. Seals nao manyite ũgeni Maĩ Mahiũ Kogasis. Green Eagles gĩathĩ kĩao marĩ na Bloomings kĩharo-inĩ kĩa Birarũ gĩa Kenyatta Barracks. Nacio Nyanake cia Tafa Academy rungu rwa coach Madam Ruth Maina mahinge nduku na Dumen kĩharo-inĩ kĩa Dumen Grounds. Manyaga wa Tagitano niwe umenyithĩtie ici kuma mwena ũcio wa Girigiri. Tũrĩ taũni-inĩ ĩno ya Girigiri rũcio thaki a pool maracemania mwena wa Teachers Diplomat Sports Arena kũhenyũkanĩria kĩmanjĩka itiganĩte cia mbeca ligi-inĩ ya mũthako ũcio ũrĩa ũrehete hamwe ng'ũ cia ũthaki wa pool mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru. Na Nyavara wa Harambee Stars Beni Makathi aroiga rĩu araharĩria timu ya rũciũ rwa bũrũri ũyũ gabira-inĩ ka magũrũ, na nĩ thutha wa gũkũrana Stars kana Kenya ndĩrĩ na ũhoti oro wothe gũkorwo makĩgata tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup cia mwaka ũkĩte. Makathi akĩaria o rĩrĩ merĩgĩrĩirwo gũcemania na The Gambia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ciegera thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. We have to do everything possible that we can while we're in this position to try and make a pathway that in 5, in 10 years' time, that those players, upcoming players, are the ones that's going to benefit from that. And then as the Honorable President William Ruto said, that they're building 20 or 30 new stadiums for Kenyan future. And I think when you have the infrastructure and you have the facilities, only success can come from that. Because when you have amazing stadiums like we've experienced playing at Kasarani over this chant, the packed Kasarani Stadium, and I think it makes every young kid out there hungry to also want to be part of what we've experienced during the CHAN. Nĩ rĩa kerĩ timu ici iracemania, rĩa mbere ikiuma draw ya bao 3-3 bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Kenya ĩrĩ ya kana na pointi 6, 12 thutha wa atongoria a gĩkundi kĩa F Gabon arĩa merĩga kwa Seychelles na bao 4 hatarĩ macokio. Muthia mugwimi wa bao kirabu-inĩ kia Fortune Sacco FC Elias Mugane ũrĩa warĩ na bao nyingĩ kĩmera gĩthiru ligi-inĩ ya gĩkĩro kĩa National Super League nĩ athameire kirabu-inĩ kia FC Leopards thũgũrĩ ĩrĩa ĩrekereire mbere wa dirisha ya thama na thũgũrĩ ya thaki ligi-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩhingĩtwo. Mugane rĩu agĩkĩranĩra kandarathi ya mĩaka 2 na Wana Igwe itanya arĩ kũhũra njeki Leopards arĩa makoretwo matekwandĩkithia moimĩrĩra mega thĩinĩ wa ligi ya FKF Premier League. Muthaki ũyũ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga anorekoretwo akigacira oro uria arathia baterete ari hingo imwe top scorer wa ligi ya gĩkĩro kĩa Division 2 mwaka wa 2018-2019 na kirabu gĩa Fosa akinanio M16. Ihinda-inĩ oro rĩu Igwe nĩ marekereirie kana makeheria goalkeeper wao mũndũ gwĩtwo Leves Opio. Muthia mashidano ma mubira wa golf maria mafatithĩtio Gemi Golf Tournament matanyĩtwo kũhanĩka mũthenya wa rũciũ makĩgucĩrĩria thaki 250 arĩ hamwe na mũhotani wa Ameru Golf Eric Mũrĩithi ũrĩa wacindire mũthako wa Ameru mwaka mũhĩtũku. Ahotani a mashidano maya makainũkia iheo itiganĩte hamwe na thabarĩ cia gũcera mĩkawa mĩnene bũrũri-inĩ na mũthako ũyũ wa gacĩra ũrĩhanĩkaga oro mwaka o ta mashidano marĩa mangĩ matabanagio na gũkũngũĩra ũndũire wa kabira ingĩ ta Ameru, Luopin, Sweet Banana, Diwali na Wakanesa ya gũkũngũĩra ũndũire wa Ikamba. Golf ĩno ĩkahũrĩrwo kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa golf wa Vet Club kaunti-inĩ ya Kiambu. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta The Super Lady Mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM.
marĩ ngwatanĩro na ACT Awards marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mahanda mĩtĩ na njĩra nene kũringana na ũcenjia wa rĩera na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo twĩna forest cover ĩkinya nginya gĩcunjĩ kĩa 30% na nĩgetha tũkinyanĩre maũndũ maya nĩ maraheana ngerenwa kũrĩ andũ arĩa mahandĩte mĩtĩ kuma andũ kĩũmbe, mathukuru, makambuni oro na to ũguo tu na honge ingĩ cia thirikari. Kũmenya ciĩgiĩ awards ici nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria na hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ona ningĩ sponsorship ya ACT Awards. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũri. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama. Uko sorted. The Aga Khan University Hospital wĩra wao mũnene nĩ gũkũrehera ataaramu arĩa megũkũrigita mĩrimũ mĩthemba yothe. Na rĩu nĩ mambĩtie gũkinya matũũra-inĩ. Mũikari wa Narok nĩ tũroka nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrora. O nawe mũikari wa kũrĩa Naikuru. Kũmenya ciĩgiĩ Aga Khan University Hospital nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Ĩkĩonire athiĩ saundarĩ mbia nĩ mĩeri 3 mwendwa tũtiaranĩirie ihuria na Joa Macharia na Jo ningĩ kandoria menyaga nĩ ndageretie. Yes, jetagwo Nekijo na ndĩrathikĩrĩria show ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyabira. Oh no, get this love from me. Boy, you can never have love from me. I got this feeling that this love could be. Boy, you can never have love from me. I got this love, boy, you thought you could ever have. Boy, you go run this thing if I gave you love. How could you ever think you could get into love with me? She's contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realizes. Why you been out? Been up in the love in them just the way I saw time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just the way I saw time. What a peace of mind, beautiful eyes.
undersized, she's naturally waste. Intoxicated, she not believing men. Possessed by her past, she can't take no man. I will sell anything to get anything. She make me tingling when she take her time to sing. But she sings, say na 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 na. She make me wish her mind. She's contagious. She make my heart flee all time. She's contagious, but she never realized. Why up and now? Me not bed no love. The love in them just a waste of time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just a waste of time. You got the fire, not my desire. Oh my love is set up your one name and I call. Sing a miracle, buka buka. You got to realize no love from me. Please look into my love innocence. I'll give away my body to the rest. And if you wanna get deep in my heart, forget about your pride and bring me She's your best. contagious. She make my heart flee all time. She's contagious, but she never realized. Why up and now? Me not bed no love. The love in them just a waste of time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just a waste of time. What a peace of mind. Beautiful eyes, small tender size. She's naturally waste. Intoxicated, she not believing men. Possessed by her past, she can't take no man. You got the fire, not my desire. Oh my love is set up your one name and I call. You got this feeling that this love could be. Boy, you can never have love from me. She's contagious. She make my heart flee all time. She's contagious, but she never realized. Why up and now? Me not bed no love. The love in them just a waste of time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just a waste of time. She's contagious. She make my heart flee all time. She's contagious, but she never realized. Why up and now? Me not bed no love. The love in them just a waste of time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just a waste of time. Paris baby. Etagwa Serra Roberto Kamuru Makere etagwa Contagious nyerika gututiga mwaka wa 2019. But she still remembered up to date. Contagious. She make my heart flee one time. She's contagious, but she never realized. Why am I now? Me not bed no love. Your love in them just a waste of time. I like them I tell take on my food. So kind of thing just a waste of time. What a peace of mind. Beautiful eyes, small tender size. She's naturally waste. Intoxicated, she not believing men. Possessed by her past. Au kone kwa inora wahota gweciria ni kuria kiria kwa kina Aziza kana Hot 96 yetiguo ko kuria kwa deule demo ile rumaga fulani ile ya 10/10 best yangu tena sana. Let me give me mambo kuhusu ya Zenka. Kuja nayo Zenka. Zenka Reure turagure promo code ya Zenka rewa download kana ugithi ko register hare horeto promo code re urarikaga 12 joy dukana niganiro ni uguo nigetha ukahea goloni yes na ugakomba 12 joy 12 joy yes na all the time ukaririkanaga Zenka app ya Zenka ihana taina ka yero ke hau uguo na tariga zedi kahigezithania uguo ikowe hano all right wona waigira hau ri rikana wa download na wa registithia no ukombe no uri heroni rwaku hau na kaundu kega itare ndirakwira ni hindi ria wona wa invite andu majoin na link yaku ri magikomba na marihe ni ukuheo ciringi 200 aya ndukirehe andu ta 10 marihe 100 macio meri times 10 wathukuma o muthenya wa thukuma 200 no ingiria mundu ukaheo meri mundu waingiria mundu akombe roni na arihe ri ni uraheo 200 are we together na toguo wika by the way mundu natinda akihurirwo thimo nyingi ati agakuja hujalipa gado nyuma kahurirwo aga makerwo aga wina thire ansa niwe na Zenka muraraniria yes oh yes na ongeremwo ni gukorwo hihi ati ni uraremwo ni kindu gitagwo
kuri hari no ucoke hau no mere atiriri ni nguremwo ni kuri haruni rwakwa rwa Zenka nyongerera iyo nokorwo ni thiko cigana matikurega ni megukorwo magikuongerera thiko icio no ririkana ni tukene CBK na all the time ukaririkanaga ati niyo app iria namba imwe iria hoko ni akenya othe gukombera athire no kariha download Zenka oro riu no register tarutha Australia ni tondu ni tugwetha andu teri kana atatu tumanegerio mundu gikigi thou yes 1K. yes Allah. why not hebu jaribu tuone kama tutakupatia si ujaribu Wacha nijaribu. Ikionire athie saundari mbia ni mieri itatu mwandu atutiaraniirie ni njitagwo Eddie Jimina urathikiriria kuihuria na Joa Macharia na Jomo wa Nyathira hapa ndipo ena kana korete karetwo Neville Kivoi Mwangi Neville Kivoi wa Mwangi na Neville ni wa miaka 5 na ni wa Thiong'o Road Nairobi County athomagira Milestone Preparatory School na ria muishone kanire Friday ya tariki 29 August thaa 11 cia hwaini onekanire Vetlab Playground hari hakuhi na Uthiru Flyover ekirite kindu gigwitwo t-shirt ya moko maraihu ya light green na ne muiru na t-shirt yari na moko mairo na muvuto wa black na Crocs cia blue cinaga pink hado na white na togo wika mudogo wetwo Neville Kivoi Mwangi haha guo uthio-ini ena black mark haha forehead-ini na ni akoragwo very active na ni aragia githweri ungiona mwana uyu retwo Neville Kivoi Mwangi thie ukorwo ukiriboti borithi iria hakuhi nawe no uthie nginya kuria Kavete Police Station ni nyandikithie kuo mamu wao ni 0792 002517 njokere ringi namba ya mamu wao ni 0792 002517 baba wao ni 0723 558 956 na tata wao ni 0748 971 819 angikora ni wonete Neville Kivoi Mwangi ona no ni text kwa 22998 nigetha ngoroge gutumira namba ya aciari yake na nigetha kana kauga kionekane na gacoke kwa okay mushie nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na githe ndirakimenya ati no uthie kuria guothe ukwenda gucera na View Travel githe ndukiwe no uthie nginya Dubai githe ndirakimenya no ucere uthie to Dubai nginya Zanzibar ja bururi ukure guthie uikenere kuria guothe ukwenda guthie ni gucera ni tondu wa kindu gitagwo View Travel ungienda gukorwo hihi ati ni urenda gukorwo ukiarania na View Travel no umandikire SMS kana mahurire wa 0703 254 nigetha ukorwo ukiaraniria nao na magutware kuria guothe gwenda gwika atia gwenda gucera na nigetha uthie hau no kinye hau urenda guthie itha kuria Githurai itha kuria SGR itha uthia na ngari ri kuthie na Wigo tiguo tondu we go let's go no kalikana ati wona wathie na Wigo we wita customer no uraheo cashback na ndu muhuthu kuga ati kwigotera Wigo thiini wa thimu yaku urathi haria ha Play Store kana Google Play Store o download Wigo na we ugikuo na ushaba ona undu mwe na indo ciaku kana ndoria wiyendete nyothe mugikuo no shaba Wigo let's go ana me download utagwa wakiro kwa Play Store kana App Store kana utumeretwo SMS Wigo kore 2425 onayo gikuona ke no shaba Wigo let's go nekuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ndukaharia iko wandikithwo ni thirikari uguo ni kuga atia tondu my mobi ihona ni gukombera mbeca ina kusort irakoa nginyagia ngiri givao na ngiri icio no cikoanjwo mwisho wa mweri wa mucara ucio rumirire irengo mucara-ini wa mweri ucio to nginya tiwe twale no sikurengerwo haria mucara wa mweri wa mwisho ucio are we together yes we are na nigetha kwiyandikithie nigetha uheo ngombo ya hina hia my mobi civil servant emergency loan urambatara kuhura *531# *531# ukwiyandikithia na rungu rwa ndagika ino gekemwe gwitio ritwa riaku yes Jomo wa Nyathira Edwin Jomo Gitema one hu Gitema Jomo Nyathira kabisa wetio payroll number uneane wona wetio payroll number no wetie nginya kindu gitagwo gibande giaku gia bururi na toguo wikarikana my mobi no wiyandikithie ihinda-ini riothe utuko weekend na mithenya yothe ya thigũkũ mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku marĩhi ma ngombo nĩ mahuthi tondu ndakwĩra nĩ hĩndĩ ya
mucara waku ucio rumirire mwisho ucio Yes. nigetha ukorwo ukinegererio star 531 hash my mobi quick cash bila drama uko sorted hura star 531 hash kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. ngoja ukwena maundu What is not happening? ndio ni na wageithie muno mundu etagwo smart girl nje Nimezipokea smart ye. Mwadha Babu wa Makoba Nimezipokea. Ane Wanjiro Moirore Nimezipokea. Esther Du Nimezipokea. Pius Njoro wa Gituru Nimezipokea. na mundu wothe urindo magira message thiini wa thimu yakwa ndigucoka gucithoma Cio kabaru. cia kabaru ndigucoka guthoma thiini wa tabarira ya kuihuria ni tondu ni notete kuri andu mara text mundu na matuika nawe mitambo-ini One nginya iradi. ta riu ni ndikuigirite na ni ngutext ni andu tatano ndigucoka angikorwo ni uramenya ni unyandikagira thiini wa thimu yakwa please I will not be reading Ona nie ndi mucamanira wa thukuru ri ndatumirwo. Leo Jomo unatupeleka vizuri, salimia Joy. na sitakuwa nasoma ndigucoka angikorwo ni unyandikire nginya thaa ici ndigũcithoma tumagira ya SMS line ya 22989 ngetha tugathoma kana ukahura thimu citu kana ukandika Facebook live ya Inoro FM kana YouTube live pia Beauty ni akugeithia wango paseja mundu tako Rose Muigai ni amugeithia tuna Mike Njoki amewasalimia tena sana asante wega na tondu riu kindu gitagwo ithari ria Mark George reka twe divori ageithio nginya ni Mark George attitude ne haha. Some people are very funny. Bure sana. Yari watiri. Oke dige kori. Oria. Asa. Ana tesho ni kuwa mwerekero ngi. Tupatie mambo basi. Wekelea hii kitu. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? Mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Maina Tubux. DJ Mark George in the mix. La kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. La pili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Tony Wapada Lodge eh? Inyoyo kwa sura unapendeza, naweza ringa na wewe. Unapendeza, naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Kama ni ndoa, urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Jackie Wagochias College naona ngomithia ruto. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. Mina
mathabu Kiona nĩ wega njoke oro kwanyu mũciĩ Gũtarĩre mĩrongo Mũyerega wa kwanyu na witũ marĩengo ima Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby Nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby Nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine Toile mathire ngoro-inĩ yakwa ngĩũria mũthenya ũgakinya rĩcitiwĩtĩkie rĩu nĩcikoiraria rora mbũri mĩrongo irorete o kwanyu njoi-inĩ kerũrĩtwo ya kũrathimo iki ũyũ mwega wa gĩkũyũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩanĩra na ciĩrĩ itũ baby nĩ mũthenya mũnene ũtakariganĩra reke tũtũre twendaine Wĩciragia ngono hana caitani nginya ngerira kũmenyana nawe twaciarire nawe ũkĩndiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo Ngororo the daughter ndani ya Whitson Studios Wĩciragia ngono hana caitani nginya ngerira kũmenyana nawe twaciarire nawe ũkĩndiganĩria nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki nderage ciana citũ ndĩrĩ o nyiki ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore ciĩruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba ndaririkana wandigire na nda ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore ciĩruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana Wandigatia maendia wandigatia Ereria neke nĩgetha ũndige Ndahandirio nĩkĩ mwana kĩa Nairobi Kĩanjarĩria cengi cirũkĩhũgũya Ndahandirio nĩkĩ mwana kĩa Nairobi Kĩanjarĩria cengi cirũkĩhũgũya Nyakethire tatũ kana gũthiĩ ikũmi Ngorano yakwa mwenda ndĩngĩthũngũtha Ogweciria ũtukũ cirokaga toro Ndagweciria mũthenya wĩra ũkarema Ogweciria ũtukũ cirokaga toro Ndagweciria mũthenya wĩra ũkarema Wandigatia maendia wandigatia Ereria nĩkĩ nĩgetha ũndige Ndahendirio nĩkĩ mwana kĩa Nairobi Kĩanjarĩria cengi cirũkĩhũgũya Yeah, mami. No way. Igane mahoro monde ise ingirara ciane wakana niwe wajantorire akĩnjĩra mahoro wajini kau karĩ gakwa wai Carolina manago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkahuria ũkumĩrĩra kwa Jeni ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu
Inoros Finest, DJ McJoji Msapi. Nani mwingine wewe? Ya mami. Igane maoro monde ise ingira siande wakana newe majano lile akenjera maoro wajeni kaukale gakwa wa Carolina manago getheji na riu ne wagikauria ukumbilira ko wajeni dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu magia karuta nyanya iganjoro sine na mayure igotogoro dipoti maino magiredi tumiro motoega kamwere kaigana neirie kidio gakane magambo dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Samburu Jamba ya wira Inandare mianga meruru Nariro rasio atoyaga Aliterwa na kiatatu Hare yande wakana Akiria siya beja Saimo watuas Ona musai Nasia mpoka na gitiga Ni thank you munu kia mami Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Dogo dhandura tambembe uria karigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Jabu Wageka Nindi turamenya ninde miaketa tutimithiru Ona jawilera ciaritwo mandire ngeterurira Bate wasungu niarekire musenene kũnjiki Na utangiuka kahora kwĩhe maguta nĩ mahĩtia Korwo ndawa ya musenene yonekana thibitarĩ Niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni Korwo ndawa ya musenene yonekana thibitarĩ Niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni Ndakora iria ndiyo koiga tini njikiraga mai ng'ombe ciakwa ciiyũria mahu koiga nja witigĩrisa tũthi gũtua kahũa nawe rĩrĩ ithuĩ twĩ gĩthimĩro ũkoiga gĩkabu gĩakwa ndatinda ngĩtua mbũni theri korwo ndawa ya mũceneni yonekana thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni korwo ndawa ya mũceneni yonekana thibitarĩ niĩ ndagũra nyonekana warengarenga kĩbeni Wakona no nyende kumenya Nidarugamia Israeli yakwa Kurage mutumia iromo yana kirima Nadolereria inyejerende to Kiroti nivyo gukite kuhura makara Oi kiwe makara Mwawinuke na pia siya kunendaigania Oi kiwe makara Nikigakona gukuguri siako nisiaga gitorero Yeta Kamodama Inoros Finest, DJ McJoji Msapiri Leita fudera iganania Yagando yo bito tutida ninyongerere Yone faita yago miaka ya getime nini Okere siako afengia konokoruta Wadile karimu fengia konokoruta Wadile karimu ni wake bile muvugo Owedo wakama idhafure mama inasi Togo tuye karata idhafure mama inasi Togo tuye
Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Nani mwingine wewe? Nani mwingine? Nani mwingine wewe? Nimetanaka menya. Wikaranya nawe kakwande modeni mono. Kariginya nyumba wewe ndagukule maisha. Ukenaga muno ngotware tandoraria. Ukunaga sohi ngotware tandoraria. Ukunaga sohi ni wake bile mukuo. Owendoga kama idhabule Nasi togo twekarata idhabule mama nasi togo twekarata aitagwo DJ Mac George Musampere nani Paul wajeni muno ndagitheka amesema thank you for the airtime Fauro wajeni vipi Paul musakwe mufuthu nite musakwe ana yarakiuga muthenya wa 14 ene igongona tukamuthira ari atura ni arenda guka no riu nona twina Tony next week na twina kadere ya Ebu next week itwakorwo twi bumper to bumper aka turite gatena tene no tondu ni ndamwitira handu hake mugakimuthira sadi rigi Ben Rose sadi mweri 14 ni next weekend niko Sade Ben Rose na ni shabiki wa Inoro muno by the way he's ever tuned every time na turu nuna ni muini na ni igwa ni atwicokerie gatho ni guthaka rwimbo rwake Fauro wa Jeni tine ingi macokagia gatho ana ngi madimandaga no nginya ndoni andu marandika makauga no nginya tuthakage nyimbo cia tutithakagirwo aniguo ati radio ici ri radio ici matithakaga nyimbo cito mathakaga ciang'ania na ng'ania taithu upcoming ri ribora korwo tithakagwo kuu na hindi tumuthakire angui mieri itatu tu ambie kwita upcoming nduite star tithikagiriria by the way never listen ni ale attune hata gukora ringi ni ramuhure no ndaigu ndathikagiriria hata ajuangi show yako ni ali ajuangi koja riwo cio raugaga ati ndathakagirwo na tuingirana rwimbo rwake ri kendaga thakirwo ruriku kendaga guthakirwo oitha akwangi tuned you are not tuned and you want us get tuned yes. Can so that we can sikiza show yangu na sisi tukuchezee na wewe kwa ina no thutiria mbeca cia by the way ndo sio mbeca cia ni tondu tungire ri tugire tugutura tumathakagira nyimbo ciao wega kana ndiraguikiria matano na gwa ini mari ingi thaka ni ndiraguikiria ngiri nginya rwimbo rutari rwega ugakora nginya rwimbo rutari rwega ni uthakire ndingegerio na ona cingikorwo cina kindire aga tago sikuhundurwo ciana cia wana ciaca hado interview ine ikareire na gita rudi simatithakaga nyimbo cito ahende yo tumuheta nginya mugithi gwa TV na FM thakio okite nginya live can you imagine na tugathaka nyimbo cia andu matire gatho au kasoci yothe so tani nani daruta rwakwa urithaka guku guothe ruretio guku rwakwa rwiriko nginya Radio Citizen ruothe muthe kwandikire akina QT na mimi lazima mcheze ngoma yangu Radio Citizen ama tukuje huko tu nini mcheze huko unaona marathaka kwa Facebook ni maramenya ora ndirauga ndirona ni mara comment magitheka koguo ni maramenya na he mariaga broko hau murugiria broko thia aria comment koru mwena uriku waku gwakwa ni aingi gwaku kurangagwo mahora gwakwa na followers ri followers ni anini gukira aria me broko guy kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira uhoro wa gukorwo ati mundu ni arandika gogo gwakiria kwa kawaru David gucoka guthoma ai sita gukuana imagine ndigukinyite the 8 na ndeka na mundu acoke akwetenera guthikiriria ende guthiginagira ndamwandikira ndamwira tafadhali ukuna sikiza mtambo ndicho mwako huko ana sweat tu ira hindi otarari kwa mitambo-ini urandikirwo nendo igana ta 800 hindi ndimucemania wa thukuru hindi turathomerwo riu financial year na matarihite fithi na hindi ni ndiongoretie utarihite ciana cia covid soka murajire tune na kusikiza utapeleka vizuri sana na Joy utumire message Joy atumire arenda ukofia o area alafu ugi atire wende unageithia ni umugeithirie no ni umugeithirie imagine tabarira yako yuri tutirikaga ugo by the way tukona matho meru kuma madu amarumagirirwo na ndaona wanyita thimu yaku ngakira rwimbo gutire kugeithia rurathi mohoro-ini maitu ithari kihanda borithi gukana rivoti cia ciiko cia wikina gatagati ka mucii wa Nairobi
orere mwana kio mwaregetwo guoko ni batoni mwena wa Dagoretti. Borithi no marethana na mũndũrũme ũrĩa ũroragire mũrũ na mwari wa nyina na aracoka araguraria ciana. Igoti gũteanĩria tango cia ũtoi iria irathitangĩirwo mũmbunge wa Manyata Gitonga Mukunji. Wanacienda wega thaa 10 anti Fidelis Wang'ang'a neo kana mohoro macio acokia kũrehere mangĩ maingĩ marĩa areka atĩa arathi na mbere gũgũthagathagĩra macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Ũngĩkorwo tũinũkĩte tũngĩkorwo twĩkĩte ũndũ mwega mũno. Aya basi tũtangaja DJ Mark George Musapere twende kazi. Nĩ mũthikĩria tũtigĩcemanie ũtukũ wa mũthĩ kuma thaa 4:30 tabarĩre ya mũgithi. Nĩ twĩna Tũtirĩ kũinũka. Naruo rũcinĩ. Na kabai karĩa kehare thutha nĩ kaũ gakeheragio hau. Mark George. Ana ta Jomo na nguvu. Ndona nginya na bluetooth. Ta Mark George ahana tarĩ kĩrĩa. Bagi tamezumwe. Bagi bani ni ya nguvu tamezumwe. Bagi wekeheragio hau. Bagi ni ya nguvu sana. Mimi na yabi na OCD. Ni ngirira minute. Bagi one ya nguvu. Utaraino kama Mark George. Ana tarĩ Jomo ũkuĩte. Cheki. Ginya Castro hado gusagiria. Ndona andũ makĩandĩka kũrĩa Facebook hiyo bagi iko hapo nyuma ni ya nani? Iko mpaka na Castro. By the way, do you know ni mashabiki maroria bagi rehera thutha live ya. Ukikora mũndũ rume na bagi Friday tie utidoke muria ciuria nyingĩ. Uguo nĩ kuonania mũciĩ no mande. Menya ndaigira wĩra utuku. Ndũgatinde ũkiuga. Joya ndĩ gũkũ. Rũciũ rũcinĩ ndĩrĩ wĩra. Ngire TV thaa 3. Thaa 4 ndĩ gũkũ. Tawiro ni tutulite kuma madi uragiteta niki. Madi ndo. Kwani unaongea ni kama unateta. Piga job daily. Mimi piga job daily. Daily. Piga job daily. Oh, basi tũtangaja mũthikiri mũthenya ya rũcinĩ mũthenya cimarĩthi na thĩinĩ wa tabarĩra ya Rashuria Sunday edition. Joy tugacemania nawe mũthenya wa Sunday. Yes. Kũrĩa Kodugata ya Ngai Mũturi wa Mũiro. Yes, tupatane Sunday. Lazima. Tutakuwa Joy wa Masharia mdogo wetu baba nimoni nimekuona umekuja. Bana. Karibu sana. Nimeshukuru. Tumeingia leo ni Friday. Kuenda kwao. Amotigira mitabo. Ayuda. Leutondo ne wathire kuraya nangegwa ne wahikire nangegwa wahikirio ni muthu